together with your wife, all our spiritual fathers and our seniors who are present today, Betty Bayo's husband, Tash Gitau, and Betty Bayo's children's father, Prophet Victor Kanyari, and all protocols observed. Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. Amen. You don't say amen. When someone tells you praise the name of the Lord, praising God is an act. So you don't say amen. You turn to someone and tell them he is wonderful, he is marvelous, he is awesome. Because praise is an act. Hallelujah. So when I say praise the name of the Lord, that is when you praise him. When I say hallelujah, you say amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. That is how it is supposed to be done. Amen. With a lot of humility and a pain that cannot be seen, I am here with my wife. I am here with my wife, Reverend Joy Benson. I and Reverend Joy pastors JCM Church, and I'll speak on her behalf. We are deeply touched. Tumeguzwa sana. Because Betty Bayo is one person who I met in Simba Center back in the year 2009. And it ended up that everyone who has met or intermingled with Betty Bayo, she became a family member automatically. She knew how to intertwine herself with your life. And when I was called by Ben Githae, he told me, Betty niatutiga. I remember I was traveling tomorrow, tomorrow constituency, in the barrio of Mofams, my church patron's grandmother. And I told him, Githae ni ndigoka. Reke ndure njui Betty uria ndiramuonete. Because to many, the sickness was a surprise. Githae told me, gitume ambulance itukuire mwiri. I told him, let it come and present me. But I don't want to see Betty on her deathbed. I remember, and these are the words many people can echo, that Betty Bayo was not a sound of discouragement. Many people in the music industry are sounds of discouragement. Because I remember when I was sent to pastor AIPCA Gatondo Church, when I requested many of them to come and encourage me, I gave Antioch. But Betty Bayo, I remember that time they came, Betty Bayo, Rachel Jerry, and the late Liz Wanyoike. They came and saw the church that I'll be pastoring, without a fence, without a toilet. We were only I and Mofam in that church. Betty Bayo told me, this is what God has called you for. I and Betty Bayo are victims of social bullying. Amwe tũtiagĩtindĩkagwo nĩ gũkorwo tũrĩ ega. No rĩu Ngai nĩatũhũthagĩra gũkĩra arĩa matarĩ matindĩkwo. Praise the name of the Lord. Before God uses you in public, he will break you in private. I remember hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ na Githae na Betty twageragĩra ruo. Ona nĩ ndamateithirie, Githae na Betty matiandeithirie. Tondũ niĩ ndarĩ admin wa Kilimani Moms na ndimatioĩ, ndarĩ na Swido. Rĩu Githae ekĩrwo kuo na mahatha make ngĩmũruta. Betty agĩkĩrwo kuo na kanyarĩ wake ngĩmũruta. Niĩ ndirĩ mũndũ wandutaga. But I thank God, Betty encouraged us. And our life scenarios, I and Betty's life has been almost the same. But I want to encourage the family and Tash. Tash I know Kanyari is a man. Na andũ arĩa tuonekaga tũtarĩ serious maũndũ-inĩ, we are very serious when it comes to our children. We are very serious. Ithuĩ no tũgũtindĩke mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. But I know Tash, na nĩngũkwĩra ciugo ici na Gĩkũyũ, mũndũ ũrĩa ũthiaga magũrũ angĩteithia mũndũ wĩna ngari kũmĩthondeka nĩ arĩ mwĩhoko atĩ ndegũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Mwĩna mũthuri ũyũ mũnyitane, we ti mwega Kanyari. Mwega no ahana ta niĩ nĩ tũhoreragio nĩ Ngai. Mũthuri ũyũ ti mũũru, and I know mũtũrĩre wa Sky na mũtũrĩre wa Dani rĩrĩa haha Bishop Wanderi aga akaya tondũ nĩ ahoya akaya oiga ciana ici itikanage gĩa kũrĩa, ndeka mathabu if at all mami atigire njigano. Ndamũthaitha tondũ ciana nĩ ciĩragĩrwo nĩ tũrĩũkaga kũmũrora, and especially nĩ ithuo tũkĩte gũkũ mwecimiwa wa Mũmbi kuma Mathĩra na ateti arĩa angĩ othe me gũkũ a maitũ wa kaunti wa mũratho ta ũrĩa tũthomithagĩria ciana JCM na ũkahe basarĩ ndĩrĩaga. Ciana ici cina baba wao na nĩ mũtongu. Ngai nĩ amũrathimĩte, githĩ tiguo? Kana Kanyari nĩ mũthĩni? Ĩ ti mũtongu, mena baba ũngĩ mũtongu na gũtirĩ mũnyaka ta mũndũ gũkorwo ena aciari erĩ. Atĩ rĩu ciana icio nĩ iranyitĩrĩrwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rekei kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa Sky gĩthiĩ o ta ũguo etagwo, tũmuonage kũrĩa igũrũ. Reke Dani ũyũ tũrona ahane ta Danieli wa maandĩko, ndakanĩrĩrio kanua gake nĩ mĩrũthi. Na ũrugarĩ wanyu nĩguo gũteithia ciana ici. Cirũ niĩ nĩ njũĩ wĩmũhutie mũno. I know maũndũ marĩa mwaneka na Beti na mũndũ ũrĩa ũkirĩte harĩa ũgwĩtwo Jane Muthoni. Andũ aya megaragaragia gwakwa marĩ aritũ makĩndĩra njogoo ciakwa ciothe. Thabarĩ ya andũ aya nĩkoretwo ĩ hũthũ. Aya kwanja Jane wĩ harĩa na nginya mwana ndarekire nyone aciarĩire mũrĩmo ũrĩ. Ngwenda gũkwĩra ciugo twerwo kĩndũ kĩega mũno, nĩ kũrĩ mũrata Ngai akũheaga ta kĩheo. Tara Beti nĩ kĩheo kĩega, ti kũra kĩora. Mũndũ wakwa e thĩinĩ wa Mwathani nĩ atuĩkaga guardian angel. O toguo ahoirwo atuĩke maitho ma andũ acio mathiaga. Beti arotuĩka maitho ma. We all know the bond and the relationship. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau tondũ niĩ nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũracakaya. Bishop Wanderi ndĩ handũ ngũhoyaga Ngai kure andũ aya matikainũke, tondũ mũini wa mũthũngũtho angĩkua ainagĩrwo ndumo nginya gũgakĩa. Rĩu ithuĩ ahonoki mũini ũratũinagĩra tũrenda kuganĩra ũhoro tũinũke. Na korwo nĩ mũini wa ndaci rĩu nĩ hĩndĩ ngita cingĩragwetwo mamũinĩre nginya gũkĩe. Rĩu inyuĩ mũrenda gũthiĩ, mũrenda kũũra, Ngai okorwo nĩ wendi waku rehe mbura tũkanainũka. Thank you, Bishop Ben. Thank you. Thank you. Thank you. Askofu wote kwa heshima na waheshimu sana. Asante. May God bless you. Tupigie maaskofu wote makofi mazuri. Thank you. Wanamuruna wa Bishop Ben. Hata yeye ametokea saa hii vizuri sana, tukampigia makofi mazuri. Thank you all bishops. Najua wote wakipatiwa nafasi, kila mmoja ambaye ako hapa ako na jambo moja ama mbili ambayo anaweza sema kuhusu Betty Bayo, but because of time na kwa maana tuko na program nyingine ambayo iko mbele yetu, ningetaka tu kupatia hii nafasi Bishop Murigi akuja hapa aongee on behalf of Kiambu clergy, akuja aongee kwa sababu ya clergy wote wa Kiambu kama msimamizi. Jamii ya Betty na Bishop Wanderi na sote tumefika hapa kwa jambo moja, kwa sababu tunaye mmoja. Ameacha legacy nzuri na amefanya na ameacha impact ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya wachungaji wote wa Kiambu tunasema ya kwamba Betty ametuacha, lakini ametuachia maneno mazuri yale yatatufariji. Na kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba wakati huu niseme ya kwamba Mungu awafariji jamii na awape nguvu ili mnapoenda katika safari hii Bwana awasaidie na neema yake iwatoshe. Sio rahisi, lakini Bwana ni mwaminifu. Kwa hivyo kwa niaba ya wachungaji wote wa Kiambu, especially Kiambu Pastors Prayer Movement, wale tunakutana kila Jumatatu kuomba, tunatuma rambirambi zetu na Bwana awabariki. Amani ya Mungu. Tukampigia makofi mazuri Betty Bishop Muriithi. Na kwa heshima kuu ni kwa sababu katika huu mji hata mimi ninahudumu hapa, tunaye baba ambaye ametulea, wengi wetu tumepitia kwa mikono yake. Hata mimi kuna siku ambayo nilihappen yeye, nikaenda kwake akanielezea maneno na ile maneno ambayo alinipatia ilikuwa ni maneno ya baraka. Bishop Gachara, nataka nikakupatia nafasi hii tukaomboleze Betty Bayo. Takuwa na maneno machache sana. Kwanza, I want to salute you Bishop Wanderi kwa kutupatia hii nafasi na vile ulimpokea Betty Bayo alipotoka Furaha Worship Center akakuja. By the way, hatukujua alikuja kwa sababu Bayo alikuwa anajua kubalance mara nyingi sana kwetu, mara nyingi sana hapa, mpaka niliuliza Wanderi juzi nihakikishie kama huyo mtoto alikuwa anakuja kwako. Bwana asifiwe sana. And I thank God we started our journey together. Aliopokea kwetu 11th hour, nilimwombea wakati aliniambia ako na nyimbo, tukamsaidia na Ruso wa Mujiri kuona vile ataendelea. Hata sitaki kuongea kwa sababu hatuna time. Kumalizia, unaona mwanzo, kumalizia nilipopaswa habari ya kwamba ni mgonjwa, kama baba ambaye nilimlea usiku na mchana, niliumia sana. Nilijua on Wednesday ya kwamba ni mgonjwa, sikuwa najua. And I want to salute Wajiro wa GP. Nilikuwa najua ile wanapelekana na Bayo, siku moja Bayo atatorokea hapa. Kwa hivyo siro kile Bayo alikuwa ananipa every Christmas. Sasa hiyo mzigo ni wake. Nilikuwa nasoma message ya Bayo kanisani, ile alikuwa ananishughulikia wakati wa Christmas, hata last year December. So nikaenda nikampigia simu because I happen to know from someone. Nikamuuliza, mtoto, ati wewe ni mgonjwa? Lakini mimi ni mgonjwa na nimepewa ruhusa. Ni vile unasikia nilikuwa naongea na nguvu. Tukiwa na mama nikamuuliza, ai, huyo ndio tunaambia ni mgonjwa na vile anaongea na nguvu. Lakini wewe daddy kuja home. Nilipofika nyumbani nikamkuta kwa kiti akiwa na afya njema. Wednesday akiwa very strong. Maneno matatu waliniambia, daddy, sina ubaya na wewe. Akarudia mara ya pili, sina ubaya na wewe. Mara ya tatu, sina ubaya na wewe. Nikamwambia hata mimi sina ubaya na wewe. Sikujua ni mimi nitakuwa mhubiri wa mwisho kunena naye. Tulipomaliza, machozi ndio hiyo. Nikaambia mama, ongea naye kidogo tuombe. Na hapo hapo tukaingia tukaomba. Alafu tuliposema amen, Shilo rafiki yake akaingia. Nikamwambia na wewe baki na sisi tuondoke. Tuliondoka kama saa 3 tukaenda nyumbani. The following day ndio naletoa maneno. Kutoka hiyo maneno nikaambia huwezi muona. That was Thursday na Friday, Saturday. Nilipoenda pale kwa hospitali, wao waliniangalia na right, machozi ikaenda right, left, machozi ikaenda right. Mimi niseme nini? Kwa furaha tulisema na kujuange nyinyi watu, sisi na Wanderi, mimi kwanza, mimi na yeye, sisi tuko marafiki, marafiki. Mshirika wangu akikuja hapa ni faida kwangu, wake akikuja kwangu ni fa no murageciria ni gukungithio. Mwathani arogocwo. Koguo ithuĩ nĩ twaririe na mũrĩithi na tũkiuga nĩ twetĩkĩra kweheria kanja, ahunjia manyitane matuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. So may her soul rest in eternal peace. God bless you all. Thank you baba yangu. Thank you. God bless you. Kwa nafasi hii nataka kuitoa kwa Bishop Ken, na sababu yake ni kwa maana wakati tulikuwa kule Kenyatta, yeye alikuwa wa kuombea familia na akasimama na watoto wa Betty akawaombea, akasimama na Gitau akamwombea, na siku hiyo nami nikapatiwa Gitau nimpeleke nyumbani. So Bishop Ken kamesema. Thank you, Bishop. Amen. Praise the Lord. Salimiane hewani hivi. Mimi naitwa Bishop Ken, mume wa Maseken. Nasikia na nikiwa hapa bado nasikia roho yangu ni nzito, kwa sababu the last time tulikuwa na Betty na mume wake na familia walikuwa wamekuja nyumbani kwetu kwa Christmas, na tukawa na wakati mzuri sana, tukasherehekea, tukafurahia. Walikaa mpaka kitu saa 8 usiku. Kawauliza saa hii tukaondoka, akasema tukawasihi sana walale. Wakasema kesho tuna safari ya kwenda mbali sana. They didn't like to cruise with the vehicle taking the children out. Na tukawa na sasa tukawasihi walale, wakasema hapana, lazima twende, tumevaa nguo na tukaachana vizuri sana. Then kwa sababu ya kazi zile tunakuanga nazo, saa nyingine watu wanafungika waonani sana. Nilipo kwa mkutano tulikuwa tuna host Papalai huko kwa Dagoretti, nilikuwa kwa mkutano ndio nikaona simu, mara alikuwa ameniambia anaenda kumwangalia because ananiambia kwamba ako hospitali. Nikaona amenipigia akuchukue, si nilikuwa busy. Then nikaona message Betty has left us. I tell you, niliacha mkutano and I rushed there, nikaachia mwingine wa line. And it was very, very, very difficult to be there and even to console the family. And even I was given the opportunity to break the news to the children and to the family. It was not easy. This I want to say is a soldier who was fallen, but tutajipa nguvu kwa sababu Mungu yuko. Bwana Yesu apewe sifa. So the only thing ni kuachia Mungu, tabia jamii tujihimize, tujitie nguvu. Nashukuru pia kwa Bishop Wanderi na mke wake kwa vile wamesimama, na hata vile Shiro amesimama na jamii. Mungu afariji jamii na zote tujipe nguvu. Thank you so much, Bishop.